Tareu kahinda ga corona andu ni marenda mateithĩrĩrio uria kungihoteka. Arĩmi arĩa mangĩhota projects ici tucirute mbeca turute bengi ni undu twina mbeca nyingĩ mũno bengi na andu no thina menaguo. Koguo ndamera moke geria muno maingirie bathi-inĩ marehe muciĩ tumahe o mũndũ ceki agithiaga. Icio nĩ mbeca tukuheana kuri arĩmi a Kirinyaga kuma ũmũthĩ nginya rũciũ na twakũrĩkia rũciũ next week niguo arĩmi aitũ makorwo ni marahota kuruta wĩra group-inĩ ciao. Group iria ciothe turaheana ni 314 na poultry groups iria cia kũiga ngũkũ. The poultry groups are 45. We started the phase 1 with 32. 45 is phase 2. Kwena arĩa already marendia matumbĩ na tumagũragĩra matumbĩ. Already we are producing 1 million eggs a month in Kirinyaga, and now we want to go to 2 million and then to 3 million. So this is the second phase of the 2 million. So we have 45 groups. We have changed a little bit. We had the original chickens were broilers iria cia githungu, no riu ici turaheana group-inĩ ici ni improved kienyeji. Turaugire riu tuthie kienyeji ni undu icio cia broiler ni irarwara muno ni iratuthumbũrire, koguo tura upgrade ithe hau tiega ya murainukia mbia icio itigothi guteithia muturire witu. Kai turenda ki? Turenda siasa baya kana mundu guteithia ithue wonage kana nyamu ngirima mwana onage bithi kana tiguo no onage nguku kuu urarithio kare itumbe ugathakara kana tiguo. Kamanda mwingi ndona haria ni matumbe urite ni wewe uturoria ti matumbe urite. Riu koguo riria mwendia matumbe mau murionaga mbia mukona mbia cia guthomithia ciana cianyu no kahota kuria tuirio twega kana tiguo.